Angĩ magakũria ũhoro wa Tujibebe Party, no mende kũ register. By the way, registration ĩthiĩte atĩa, mheshimiwa? Ah, nĩ njega, ĩ igũrũ, ĩ top, ĩ top, ĩ biũ. Andũ nĩ maingĩre mtandao-inĩ, andĩke tujibebeparty.com. Nĩ ũkuona ũrĩa ũkũhota gwĩcajiri. No mahĩtia andũ aingĩ me ciama-inĩ nyingĩ. Ũkĩenda kũingĩra kĩama, ingĩra hau ũcaine fomu na ũcoke ũcaine fomu ya resignation, tondũ no nginya ume kĩama kĩrĩa ũrĩ nĩguo ũhote kũingĩra kĩama gitũ. No ngĩremwo twĩ hamwe mũno. Tutindike gurudumu ya nchi, tujenge taifa. Kabisa no. Tujibebe, tujenge taifa. Ti cigana? Tujibebe, tujenge taifa. Tujenge taifa. 3T. Twĩkue, tondũ twatuĩkire bũrũri wa walalamishi, andũ a gũteta hĩndĩ ciothe. Gatonyi, tweka kĩgeranio, tweka gĩthurano mweri 27 Dithemba 28, nĩ kwambĩrĩria kũlalamika nginya rĩrĩa gĩgekwo rĩngĩ. Kaĩ tũgagĩthoma na rĩrĩkũ? Sure. Tũtithome na rĩmwe. Twacagũrana, tũcagũrana wega. Atĩ mararega gũcagũra gavana, mũtirenda mbeca ithiĩ gĩcagi to gavana nĩ ekũiya. Mũracagũra mũici nĩkĩ? You understand? Yes. Ũcoke ũ expect mũndũ ũcio nĩ egũthera. Ndakũho ndakũhe ũhoro wa hiti haha. Gũtirĩ ya mĩcora ĩikaraga na ya madoadoa. Nĩ makana ti makũrĩa mũtitũ. Zebra itwaranaga ũrĩa ihana. Ũngĩona cia ciathiĩ hamwe, nĩ ũramenya ci ũndũ cionete. Thia taguo, mĩrũthi taguo, rĩrĩa ĩrenda gũtegetega ĩ hamwe. Ona hiti rĩrĩa ĩramenya hici kĩndũ itegete, cikoragwo ciĩ hamwe. Ona ingiuga mbu ndiugagĩra nyamũ ici ingĩ, yugagĩra o hiti, tondũ no rĩciona ciĩ hamwe. Tarĩu ũngĩnyita kandeci cia wacu wacu, morie kũrĩa marorete rĩ, andũ acio nĩa? Mũndũ wa wacu wacu no tondũ ũhoro ũcio ũkoretwo wĩ news-inĩ wiki ta 3. Andũ acio nĩa? Agoka agakwĩra, ĩhĩ, ingĩra haha nĩ ũgũthondeka mbeca, ũkaingĩra. Magathiĩ makongania mbia cia andũ, makarĩa, magacoka magatwarwo ha igoti na makaruta bodi. Andũ arĩa manathitangwo na corruption ũmũthĩ meha? Amwe ao nĩ magavana. Nĩma mbeca maiye, kana gavana aiye mbia, athiĩ athitangwo, athiĩ arute rĩu nja na bodi, nĩ arenda gũtuĩka gavana rĩngĩ. Mũndũ ũrĩa mũkĩgu no ona angĩkorwo nĩ ũrogi wa mũthemba ũrĩkũ andũ aya marahũthĩra, tũkwenda twĩte Jesu na twĩtane igũrũ, twĩtane biũ, Ngai oke atũteithie. Nĩ tondũ gũkĩra ũkaigua andũ makiuga, ĩhĩ, Ngai nĩ egũtũrehera mũtongoria. Kuma ku? Ngai nĩwe ũcagũranaga. Na nĩ ngwenda kwĩra makasisi na pasta ĩke Ngai na arĩa angĩ Ngai aigue. Atĩ Ngai ndacagũranaga. Korwo Ngai nĩwe ũcagũranaga, na nĩ ngwenda kũmaririkania rĩ, nĩ angĩacagũrire Idi Amin. Ĩ ũhoro wa ma, nĩ angĩacagũrire Hitler. No kĩrĩa mwahoya, Bibilia nĩ nyandĩke, harĩa aingĩ magacemania mamũhoe, nĩ akamahe. Rĩu inyuĩ mũngĩkorwo mũrahoya Hitler rĩ, mũkwaga kũheo Hitler nĩkĩ? Ũkũheo. Mũtihoe mũtongoria mwega, mwĩtigĩri Ngai, ũĩ na meciria ma bũrũri, na muone tũkĩheo. No angĩkorwo marakira mũkoiga tũnengere Barnabas, tũnengere matianairwo magĩcuria Jesu. Ũhoro ũcio ti ũhoro tu mũgeni gatonye. Andũ magĩrĩirwo nĩ kũhingũra maitho atĩ no mũndũ tũthiĩ tũga sanctify mũici nĩ ekwagĩra. Ekuhonoka. Once a thief, always a thief. No ũhonokirie, ũhonoke biũ, no ũhoe Mwathani na akũhonokie. Maingĩ. No ndũngĩthiĩ ũnjie gatonye, ũthiĩ rũciũ kanitha ya Katholiki ũgaturie mau na ũhe batha, ũmwĩre atĩ nĩ ũrenda kuoherwo mehia. Githĩ Bibilia ti nyandĩke, ũngĩkorwo stairs nĩ cia kũingĩra kanitha, ũririkane mũndũ ũtunyĩte kana ũhĩtĩirie, wambe ũcoke ũgeka atĩa? Ũkadiri na ũhoro ũcio. Rĩu haha nĩ bũrũri tũraria ũhoro waguo. Nĩkĩ kĩragiria twĩcirie? Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta emotions. Emotion ũngĩciĩta atĩa na Gĩkũyũ? Ĩcĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Emotions. Nĩ kĩũndũ kĩu gĩa gũthitũkwo geka maũndũ na kũringana na marakara. Kwaga kũhũthĩra. Ĩ, haha Juja marekire gĩthurano, maracoka mareka kĩamba atĩ ĩhĩ, reke tũthure ũyũ ĩ, tũherithie Uhuru. You understand? Those are emotions. Ũraherithia Uhuru nake? Ũnjĩre ũhoro wa ma, ũraherithia Uhuru nake? Haha gaciĩ nĩ arendaga gwĩkĩrwo barabara, na ndĩronire matinga nĩ mareherire. No thirikari nĩwe decidaga kũrĩa kũruta wĩra. Angĩkorwo nĩ yamĩrĩra nĩ kũruta rĩ, makiuga ĩhĩ, reke twĩkĩre ũũ, tũherithie Uhuru. Arahera nakĩ na nowe ũrĩ gĩtĩ-inĩ? Nĩ ũronire anyitĩte rũhiũ rwa njora hana mũrũthi? Tondũ nĩwe wĩna hinya ũcio ndagĩka ĩno nginya mweri 9, August. mweri 8 mwaka ũgũka, ũcio nĩwe karũri gũkũ. No ũraiga atĩ nĩ ũrenda kũmũherithia, ĩhĩ, reke tũrute kabogo nako nĩ karutĩte wĩra, nĩ gekwenda kũbundithio, tondũ anga gekĩte, tũkeherie, twambe tũkaherithie. Ũraherithia nĩ ũrona niĩ taherete wega, Tonya. Rĩu ũraherithia nakĩ? Emotions. Na nikio wonaga gũkũ gĩthurano Afrika no nginya kĩrĩrehe mbara. Tondũ matirathurwo mathiĩ magatũmĩkĩre andũ. Marathurwo makarĩe. Koguo nĩ very emotional ũgirĩtie niĩ ndonye na nĩ kahinda gakwa ga gũthiĩ kũrĩa. I must fight to the last bit of my blood. Nĩguo tũkarĩe. Na nikio wonaga Ngeretha Tony Blair na ũrĩa ũngĩ eherio athiaga ũguo fu ta rĩera. Ndũkamũigua kana kũmuona rĩngĩ. No mũcemanie kũu wena mũithikiri agĩthiĩ kũnyua kahũa. Tondũ ehera wathani-inĩ wa gũtongoria ndanehera gĩtĩ-inĩ gĩa kũrĩa. Koguo gũkũ tũkorwo tũgĩciria tũkarĩa atĩa. Ta rĩu kwĩ andũ marathiũrũrũka tũkamũhe tũkamũhe tũkamũhe. Akĩte kĩbanda etereire mboga ikarehwo. Reke ngwĩre gatonye. Arĩa aingĩ nĩ arĩa magakua nĩ kũmaka. Atĩ wetereire nĩ ũkareherwo mboga wĩkĩre kĩbanda. Kula bidii yako, kula jasho yako. Thirikari nĩ ĩthondeke mweke atĩ nĩ ũkũruta wĩra ũtekũgio. Ta rĩu korwo mararia ũhoro wa magoti. Tũngĩrĩ mbere mũno. You understand? No rĩu me Murang'a, me Nyĩrĩ, me Laikipia makĩheana rũgano ũrĩa mageka. Matithiĩ meke rĩu makĩrĩ na mwaka. We have almost 10 months. Matithiĩ meke rĩu. Matuonie tuoka harĩ tũgeka ũũ. You understand? Yes. Ona magĩtwo Na nĩndĩrakũria harĩ ũmwe na nĩndĩramũcarire ira. Ndĩmũririkanie 2012 nĩndamũnengerire mirioni 1,200. Akwamĩte piũ. Akinyĩtwo ndarakinya harĩa mbeca irĩ. Mbeca icio ndarĩ anengera. Aretha gĩtĩ kĩa president ici? Ndarĩ, ĩĩ, ndarĩ anengera. Nĩ ũranyita? Okay. Tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ. Kambuni ĩrĩa arĩ nayo nĩ kũgwa yagũaga. Okay. Yarĩ list-inĩ ya auction. Na niĩ ũmenye ngatonyerire mũndũ wa bege bege kwaria ũguo. Nĩ ũranyita? Rĩu mũndũ ũcio nyũmba Nairobi nĩ cigana? Ndege nĩ cigana? Mĩgũnda ĩigana atĩa? Haha githĩ hatirĩ andũ maraikara Kayole na haha Kahũa. Na tiguo andũ acio gũikara kũu nĩ ũru. No kũu nĩ kwaikaraga. No akĩrĩkia gũtuĩka gavana thutha wa mĩaka ĩrĩ ena nyũmba 3 Nairobi. Aikaraga kũrĩa Karen. Na Karen mũciĩ nĩ 250 million. Na mũcara wa gavana nĩ mirioni 1. Nĩ ũranyita? Icio nĩ 60 thĩinĩ wa mĩaka 5. Ici ingĩ iroimire kũ? You understand? Mũndũ ũrĩa mũkĩgu no ti ithuĩ. Mathiĩ matuĩke ũguo tũcoke tũcoke oho tũgerie gwĩciria atĩ nĩ tũkũmacagũra. Atĩ njagũrai ngamũteithie. Njagũrai nĩ niĩ ngarehe maĩ Kiambu yothe. Njagũrai muone mathĩna gũkũ magĩthira. Igua ũrĩa nyũmba igũire. Na iragwa nĩ ufisadi. Ona gavana mwenyewe nĩ aroiga. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ athiĩ akahĩtũkĩrio plan ciake kwa kanjũ wabici nĩ kĩ? Ko tangĩhĩtũkĩria mũciĩ. We made a digital platform ya kũhĩtũkia. Atĩ architect ahĩtũkie gwake wabici na arĩhe e gwake wabici. Kũrĩa makonana rĩ nĩguo atocwo mbeca. Ithe ndũraigua ũmwe akiuga atĩ ngoroba ũhĩtũkĩrie 5 gaka 10 he nyũmba. Niĩ ngũkwĩra ũhoro wayo. Twahĩtũkirie ngoroba cigana? 5. Magĩaka 6. Makĩgeria kũndehera mbeca. Ngĩrega. Mera thiĩ momore mbeca icio ũrandehera nĩ ikũhonokia andũ. Thiĩ momore. Ĩkĩrema na ĩkĩaga gwakwo na ĩkĩaga gwakwo. Ngiuma ĩkĩnina mĩeri 2 yarĩ ngoroba 9. Kĩrĩa gĩkagĩria nyũmba ĩyũrage andũ nĩ kĩ? Nĩ kũgwa. No ithuĩ andũ tũreka atĩa? Tũrageria gũcokia andũ aya. Rĩu ũramũcokia ũcoke wambĩrĩrie kũnegena. Wewe piga kura yako vibaya then shut up. Wacha kupiga kelele miaka 5. Tumekuwa nchi ya kulalamika. Ũngĩũria Kenya ũrĩa moĩ mũno walalamishi kunegena. Wajinga ni sisi bwana. Kabisa. Kabisa. Ĩkana atĩa? Nĩguo. Kwĩ mũndũ ũkũnyitagĩra mũcinga baroti-inĩ. Githĩ tiwe mwenyewe ũthiĩte gũikia kura ho? Yes. Atĩ tondũ we mũndũ nĩ aitĩrĩria mũtu, nĩ atuĩka mang'a, nĩ aronania ũcujaa wa street, ũgathiĩ ũkamũikia gĩtĩ kĩa gavana. Kaĩ tũhanaga atĩa? You understand? Yes. Nĩ andũ metĩkĩre tũkũre hamwe, tũthiĩ, twĩkue, tujibebe bwana. Okay. Tuache kubebwa. Yes. Kana tiguo. Nĩguo. Tukibebwa tutabebeka. Nginyagia rĩu twĩ hamwe tondũ no ithuĩ tũcagũra atongoria arĩa matagĩrĩire tũgacoka Correct. tũgatetaga. Ndĩrenda tuoe ciũria cigana ũna mheshimiwa. Nĩgetha tũge tũrĩkĩtie no ririkane no gũka na ndeto ĩgiĩ tatua tatu. Na ũrĩa mathiĩte na mbere na kũgacĩrithia mĩeke yaku ya ũhotani ririkana ũthaka na ciringi kuma 10 iria wĩkagia thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 150 150. O ciũria cigana ũna. Hello Kameme. Hello. Kwĩrwo atĩa? Na mwathani na ngacokia ngatho. Asante. Nego. Maito maito reke ngwire ma ingĩoya kĩu gĩtĩ ungumania ũngĩthira ona itarĩ ndĩroya kwĩhĩtithio tondu ti undu munene gutiri mundu wingiraga bengi president kana governor agathi gukua mbia itwaragwo no aruti a wira a thirikari ungiambiriria ta riu ungiheana 1% ya mbeca iria iraiywo uheane whistleblower i mundu uranirira andu no umenye wici wothe ugithie na mbere ungithirira o hau no tondu ciagwo igitwaragwo kuria kuria anene ri i tondu itiraiywo ni messenger wiki no ona messenger uria uraiyaga NHIF ri aranyitwo na ndege atia athiaga na ndege kuma hau nginya Kayole ri aiyage wiki ithe ti agitwarira munene wake agatinia gicunjĩ ungumania no uthire na nikio urona kiama giakwa njikirite mbogo ti kuga ni kabogo ni mbogo riria imutitu ungicemania nayo ithiaga ikurite nginya na kihinga ino mbogo ni ya kuhurana na ufisadi hatiri kindu kingi hau niho thina wa bururi uyu uri na mutumia ucio ni kuigua maitu ni aramenya ati thina uria urehetwo ni bururi mundu aranyitwo ni undu wa milioni 100 agathie agatocwo milioni 1 bodi akoima nja gwitetera na kwihakanirira yes matithie tuthie tuhotikuia watho haha ati cira wa kindu gigwitwo corruption no nginya uthire na mĩrigana ĩtatũ na kiria giothe wĩ nakio no nginya kinyitwo na kihingĩrwo nginya ũcire nĩ ũranyita mĩeri ĩtatũ ũhoro ũcio nĩ wathira na maitũ ũcio nĩ aramenya ũguo ĩ tondũ nĩ aranyita with a lot of emotions ũhoro wĩgiĩ corruption. Agreed. Maitũ nĩ amenya. Reke tũrĩkie na kĩũria gĩkĩ. Hello Kameme. Hello. Hello Kameme. Kwero atia? Yes. Ndĩ mũgeithĩku gathira. Atia ndo? Hello. Okay. Niĩ Gatonya ndinega. Okay. Ena kĩũria kĩega mũno. No ndigwĩciria he andũ a gweta ndinagweta BBI ĩgũithĩtio nũ. Yes. Njugire atĩrĩrĩ ngathĩti irandĩkwo ĩhĩ atĩ andũ arĩa magũithĩtie BBI no maracemania na ndoiga niĩ nĩ ndĩracemania na ndiagũithirie BBI. Agreed, yes, yes. Na BBI rĩiga yagũithirio nĩ igoti no cio ũhoro which is true. No kũrĩ arĩa mamĩhũraga and we know it. Yes. Niĩ ndamĩhũraga mbere ĩyo kwa ũguo rĩrĩa gwatuĩkire nĩ kũrehe itĩ ĩ atĩ nĩ andũ maracario itĩ Kalonzo nĩ arenderwo gĩtĩ Raila nĩ arenderwo gĩtĩ ũrĩa ũngĩ nĩ ndaregire ũhoro ũcio o haha Kameme. No rĩrĩa mũthamaki okire haha ngĩmwĩra haha Ndumberi niĩ nyuma mũgũnda ndaigua wĩ gũkũ na ndĩrenda gũkwĩra maũndũ maya ũreke tũtarwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo twatarwo wega tũgetia kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ. Rĩrĩa mekĩrire BBI nĩ one man one vote ĩyo onakorwo yekĩrĩtwo handũ ĩhithĩtwo wega nĩguo ĩ tondũ itikĩendaga kwanĩrĩrwo hau noho niĩ ndacenjeirie ngiuga nyamũ ĩno nĩ njega. Ona ĩngĩkorwo ĩna kaũndũ kangĩ gatarĩ kega my friend nĩ ta ũrĩa tũigĩte 80% good 2010. Yes. Ona haha nĩ tuge 80% good tondũ nĩ gũtũrehera kĩgĩna. Okay. Hau ũraigua thĩna ũyũ wĩ Kiambu rĩ, mena bilioni 9. Yes. Mwaka. Yes. Korwo ĩno nĩ ĩrahĩtũkire mangĩrĩ na 21. Nĩguo. No ũrahenio ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩ ta kuga tũtige mũndũ ũcio nĩ araiga wega. Ũhoro wa ma prime minister na maũndũ mau ti mo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria. Rĩu tondũ nĩ ĩragũire nĩ ngũu. Yes. It is buried. Akuire na agĩthikwo. Rĩu mũramwarĩrĩria kĩrĩa kĩ atĩa? Kĩa kahurũke. Mũtithie bunge mũthondeke Rĩu marĩa mũthondeke. tondũ maũndũ marĩa Yes. 90% ya maũndũ marĩa marĩ BBI-inĩ rĩ, matiarĩ kwaya kura ya mũingĩ. Agreed. Ngwĩre nĩ kwĩhithĩrwo. Mendaga gũ campaign na nyamũ ĩno. Rĩu ĩgĩthirũrũka ũguo tũgĩrĩkia kura ya maoni rĩ, gĩthurano gĩkĩ. Nĩguo korwo ũhotanĩte ũthiĩ na mbere kũhota. No nyamũ ĩno ndĩendaga referendum. Yes. No. Okay. Na nĩkĩo ndĩramera umai ta mũ challenge Uhuru Muigai wa Kenyatta, mũgathe president, William Samoei Ruto mũgathe deputy president, wewe Tagura na arĩa angĩ, your troops in parliament matware irĩu. Rĩu nĩ hĩndĩ twenda kũmona. Alright. Tũreke tũrĩkie na kaũndũ gaka mheshimiwa na ihenya. Ũhoro wa kĩama gĩa Tujibebe. Ciama ici nĩ ũiguĩte cikĩrwo ĩhĩ ciama ici cia Ngaima nĩ cia ũkabira. Nĩ andũ mamakagia mũno Gatonya tondũ rĩrĩ. Tribal. Andũ mamakagia biũ. Ciama cia region. Gũtuĩkaga tribal o Mũkenya, Mũgĩkũyũ eka ũndũ. Nĩma. Twagũthana haha 1992. Uthe ndũrakĩrĩ o mũndũ mũgima ũramenya ũrĩa kũrathiĩ. Yes. Twahũrana haha na Moi nginya tuone multi-party arĩa makĩrĩ mbere itũ. Multi-party democracy nĩyo yarehirwo nĩ Amatiba. Rĩu nĩguo tũgĩe na self rule na andũ mecagũrĩre kĩama kĩrĩa gĩkũrehe thirikari. Yes. Na ũhoro ũcio ũkĩagĩra. Rĩu ningĩ rĩ, kũrĩ andũ marenda gũtũcokia hau. Yes. Atĩ ingĩrai kĩama gĩkĩ. Mũrerwo mũingĩre kĩama nĩkĩ? We ndũke na kĩama gĩaku na ithuĩ tũke na gitũ tũcire. Ũrĩa twacirire URP na TNA. Na nĩkĩo gĩtũmĩte minister a mũndũ gwĩtwo Ruto marĩ o thirikari-inĩ nginya ũmũthĩ. Yes. Korwo hatiarĩ na mkataba wa gũtuĩka nĩ ciama igĩrĩ cianyitanĩte rĩ, na makĩiguana rĩ, nĩ makĩrĩ ministry. Aca. Ona wona mokĩte magatuĩka Jubilee, mkataba ũrĩa wao ũrĩ oho. Rĩu he mũndũ enda gũka gũtwĩra ingĩrai kĩama. Ingĩrai mũgathĩnjwo proper. Ĩĩ mũrĩ o kũu thĩiniĩ. You must prepare for the worst. Okay. Kwĩragwo mũndũ ndathiaga mbara. Atĩ tondũ nĩ weciria gũthiĩ mbara. Yes. You win the war before you go to war. Sure. Rĩu ithuĩ tũraiga atĩ twĩna numbers milioni 9. Yes. Ũkai tũcire tũikare hamwe. Reke andũ aya makagie kũrĩa magĩcaria kĩrĩa maracaria. Moke tũmeroreire ũrĩa mũndũ eroragĩra thenema. Woka nakĩ? Aya ikara hau nja. Nĩ ta mũndũ ũrĩa kwa interview. Yes. We ũka, woka nakĩ? Rĩu tũgĩcire tuge atĩ andũ aya erĩ rĩ. Kana Kabogori nĩwe tuona ũngĩka atĩa? We Kabogori aria na ũrĩa oke atũnyite mbaru. Ĩ tondũ rũĩ rũrĩa rũnene ngwĩraga kaingĩ. Yes. Nĩ ruo rũitagĩrĩrwo maĩ nĩ tũrũĩ tũrĩa tũnini. No ithuĩ tũtingĩtuĩka gũthiĩ kũiyũrĩrĩria. Kura milioni 9 tũthiĩ tũkaiyũrĩrĩria milioni 3. My friend. Kaĩ kũhana atĩa we? Yes. Okay. Nĩ ũranyita? Yeah. Njoke njĩre mama mboga, amuka. Yes. Amuka, ĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩrahũthĩrwo. Raila oka, hii serikali itasaidia mama mboga. Ruto, hii serikali ni ya mama mboga. Mama mboga namna gani? Mĩaka ĩyo ĩthirĩte maregete kũnengera mama mboga thirikari. Nĩ hĩndĩ mama mboga agĩa bata. We mathĩ ndagũthondekeire thoko kũrĩa Gĩthũngũri kuma hĩndĩ ya emergency gũtarĩ kwagĩa thoko. Ũcio nĩwe kĩonereria kĩrĩa tũroiga. Thiĩ harĩa ũrona ciĩko igĩkwo. Yes. Na ũgoka kerwo ĩhĩ, sasa ni ya mama mboga. Oka nakĩ? Na ngari cia thirikari. Cigana? Ngari ta 20. Nĩ ũraigua? Thigari 100. Oka gũkũhe ũhoro wa thirikari ya mama mboga. Wajinga sisi bwana. Okay. Namna gani man? Thank you. Namna gani Gatonya? Andũ aitũ nĩ merwo ũkĩrai baba. Rekei twĩrorere. Ndaigua mate makĩte ibanda meteire mboga irehwo. Atĩ makarehwo mboga. Na Biblia nĩ nyandĩke never again. Irio ikoima igũrũ ta mana. It is written it will not happen again. It was only hĩndĩ ĩyo ya Mutha tu. Ũhoro ũcio wathirire hau makinya kũrĩa mathiaga. Na gũgĩtuĩka gũtigaitwo mana rĩngĩ. Atĩ he mũndũ ũroka agakwĩra nĩ agaita mbeca gĩcagi. Rĩu metereire no tũhiũ tũranorwo. Ũrĩa gũkarĩo nyama. Nyama no ĩrĩo Gatonye. No tũngĩikara twĩ hamwe nĩ tũkanegotiate. Ĩhĩ nĩ twanyita tũnenge tũtige kũneo mahu. Yes, yes, yes. Nĩ wanyita? Yes. Tinia mbũri na gataga ũtũnengere rwere rwitũ. Ikengetwo guoko kũgũrũ-inĩ o ũguo. Twenda kũrĩa mahu nĩ ithuĩ tũkũrĩa nĩ kwenda. No ti kũgaĩrwo mahu. Yes. No andũ nĩ marenda tũthiĩ tũkagaĩrwo. Na arĩa maratũma twende gũthiĩ kũu nĩ kĩrĩa merĩirwo. Ũyũ nĩ erĩirwo DP, ũyũ nĩ erĩirwo minister ĩrĩkũ, ũrĩa ũngĩ agenda, na maheo two karũgano, thiĩ mũkaheane rũgano rũrũ. Magoka na Gatikĩrĩ ruo. merĩirwo ya finance. Magoka na ruo. Kaigua Raila nĩoka na rũgano rwake anga rwa kĩ. Ruto nĩoka na bottom up amũria nĩ kuga atĩa ĩhĩ nĩ cukari ma mboga. Nĩ ũranyita ũrĩa maratwĩra cukari ma mboga nĩ ta mama mboga akoima Gĩthũrai oke aikare mbunge haha. Tũkinye hau mheshimiwa. Thank you Kũhenio mheshimiwa. narua. Yes. You understand? Nĩ ta karata kũhenio narua. Ndĩramera nĩ tũkinye ikinya rĩmwe thutha tu gatonye twambe twĩcirie tũrenda gwĩka atĩa. No tige kũria atĩ tondũ thirikari nĩ yanyu maita matatũ rĩ ĩtwĩkĩire atĩa titũ mwaneire mũthee Jomo Kenyatta mũkĩnengera Moi mũkĩnengera Kibaki rĩu nĩ Uhuru. Those are four individuals, they are not Kikuyus. Thirikari ndĩneagwo tribe, ĩneagwo mũndũ. Ahĩtia ahĩtie na akuo ũguo ahana na nĩho ũraiguire ngiuga Uhuru nĩ arahĩtia nĩ kuga atĩ no oige atĩ no Gĩkũyũ na Kalenjin pana arahingĩra nĩkĩ. Ĩ, na tũtinyite ta thirikari nake niĩ nĩwe wĩ thirikari nĩwe mwenyewe na deputy wake William Ruto. Okay. Tũkinye hau mheshimiwa. Thank you so much. Asante. Asante sana na ũgĩe mũthenya mwega. Na inyuĩ taguo. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria. Thank you we watwĩkĩire ndũmĩrĩri. Asante sana. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM nĩ ndakwĩra ũhoro wa